na njira ya mwanya muno uria maundu megukorwo mahana muthenya wa umuthi na uria igongona ria mathiko rigukorwo gitabanio tuma haha uguo turathie kuria kundu gukiukaine ta kuria mwiri gukorwo kihurukio na kuria twa kiru ni kirure na no kumuranga na karibuni sana mwike kindu gitagwo subscribe kuria thini wa YouTube tungikorwo tutari live Facebook ni mugotokora kuria thini wa YouTube kutokorwo tugikira video ciothe na koguo karibuni sana Mombis TV abo geithani mwira chuma moto media geithaniti jigare mwena uyu kwina heho muno Mombis TV atugeithie yes thank you adu eroreri person ketwajina person tuthie kwa chuma moto media tucoke tuthie kwa Kikuyu Star TV na muruna etagwo Gikeno TV na tugakunyita ugeni muno tweka Ngema Funeral Homes kuria mundu gwitwo Bishop Johhana agikorwo akirehwo hindi ria akihurukire na person ni unadirikana muthenya specific day ria hurukire ndigirikana muthenya specific around last week tondu tuona hari na some comments tuona kuria kwa Kikuyu Star TV andu makiuria kaya hurukire ni kuonania andu amwe matirakinyirwo ni uhoro koguo turenda gutheria Bishop Johhana uria wagikorwo agitrend kugerera ka video gakorwo agithie guku muno nenda-ini kuria kionekaga agikihaka mutumia maguta kana akimuhoera na niho akigereire ngumo nene ni arakorirwo akihurukite na niguo muthenya wa umuthi ni muthenya wa mathiko na nikio turakwira twiguku ka Ngema twetereire guthie kuria mwena wa Murang'a County kundu kuretwo ona tigothi kuria Murang'a County already twi Murang'a County na turathi kundu wodiretwo Kirure World kuu niko gukorwo akihurukio na kuu niko tukorwo tugicemania na family tumenye Gitumi tumenye hihi niki Bishop Johhana agikire tondu kuri na maundu maingi muno guku online maragikorwo magikiario no maundu macio mothe tugakiuga ni tukumuthereria before muthenya utukite no thutha wa macio mothe tungiuga Bishop Johhana ahuruke ohoro Ngai amuhe kihuruko gitathiraga na twitikire ni ahurukite na oho tutige ku judge person tondu kuri ingi muno mara judge a lot of comments like tutige ko judge ni tondu arari na family na arari na ciana tumahe gitio na oho tukorwo tukimuhe gitio giake kia mwisho na ugo nigo ingiuga na nie njitagwo Mombis nigo wagwa muno andu matige ko judge baithe bino ni andu makiuga atiriri ati agatoni ahurukire anga ni undu wanga wake andu matige ko judge hindi ya mundu yakinya gutiri mundu tagakua ithuothe no tugakua na ithuothe tukagera njira uyu koguo mundu ndakanone ati ke right muno Mombi mundu ndakoneka ke kiria muno guti mundu utagakua yes koguo mutigana jaji na mwito toriti muno chuma moto media rekio nawe tugeithie utuambie tuko wapi uligira githungu muthe bonjour modamo ithina ki ni faraja gani gedo bonjour Sing Hong Wazing Hang Hong professor ni ta Hang Hong Ting Chong Ding Xiang Johhana Johhana champion now he Ting Chong kini ne mara tena ne mara igua inde ne nyumba ngigua ndiraika okay ni ndimugeithie muno eroreri na ndimwira ni ngatho muno ni uguo mukite ha kwirorera na muthenya wa umuthi otaguo mwako mugitari ha ni Mombis TV twiguku mwena wa Murang'a na ndakwenda Gikeno twiguku mwena wa Ngema na ni kuria tukite nigetha tukinyitana na kuhurukia umwe witu uria ukaine ta Bishop Johhana Bishop Johhana andu aingi ni mamui andu aingi ni mamuiguite tondu ni mwaka uyu kana last year ni mwaka uyu gutamba ni akorirwo agitamba muno nenda-ini cia ukinyaniria ni this year I think ni this year ni akorirwo muno agitamba nenda-ini cia ukinyaniria na andu aingi magikorwo muno magikenio niwe na makimukenera na makimwenda na riu ni akorirwo akihuruka hena andu ndirona makiuga matimenyetheka nginya ni ahurukire na ahurukire last week na muthenya wa umuthi kuri Friday mweri 16 no ndiramenya date cia kija handiriganagirwo muno ndiriganagirwo cia hau ndiramenya niki ni mundu ambia kuhara ndariganagirwo ni date riu date cia handiriganagirwo muno koguo ni muthi ni ku date 16 niguo kwa kihurukio kuria wodi-ini ya Kirure guku ka Ngema Murang'a County tondu Bishop Johhana akorirwo akihurukira kuria mwena wa Naikuru na mwiri wake ugikorwo wa gutransfer nginya guku Murang'a tondu nikuo I think nikuo kwao kana nikuo ciareirwo
tutine tugwetha mundu atuthererie wega na oho ni kwa arakoragwa kihunjia riri arokaga gukua na ni tuonete bishop Kiama akiuga ni arahunjia na oho tukamuona live akihoera bururi ritariri kurari na maandamano na njuge Bishop Johhana arari ndungata ya Ngai na tukerithiria family yake thayo wa ngoro na tondu ne kuruzi mundu ringi na ni urari ringi breadwinner mutumia wake tumoni ukamageithie ucio aiga arari mwe wao wa kuhonio ona arĩa mahonetio ntuko tukiaraniria nao ona kwa amwe ni marorira media muno no tuko tugethana nao kwa njoo no tugucemania na andu mekuri koguo ikare wi hau ndukenyenyie mitambo uikare wi locked haha Paxson TV haha Kikuyu Star TV kana haha Gikeno TV kana haha Mombis TV kana haha Chumamoto Media tuko tugikumenyithia maundu maya mothe meko magithie na mbere tuko tukiaraniria na andu maigana ona guku nona andu nimekinyitie na njira nene muno guku mosare-ini nigetha moke mahuruki maumagarie Bishop Johhana koguo nawe wi hau turenda umumagarie imwe kwa imwe ona aria mataramenya kana ni ahurukire ni mwakimenya muthenya wa muthi na nikio media koragwo ho nigetha kapo kumumenyithia tondu ona ringi mundu angitura uguo agiciagia Bishop Johhana remo after ta miaka 5 ori atiriri Bishop Johhana athire ku igwe akuire ona ndamenyire nikio tuha nigetha tukorwo tugikumenyithia maundu macio mothe niguo tugeithie na kaide tukange haha nyendete muno getagwo Gikeno TV kwiriria ni brand ambassador wa andu moikenete United Paints na thengio muno mwira United Paints ni ngenaga muno baithe tondu mahea kawira koguo ndihutaga muno ona ni twakwirire uke ni mwanjiria njuke no guka ni uria ngoretwo ndinyitanite uguo no guka yes ru koguo muthe ndirakwerekia so ereri na aria othe makiendete TV ici ciothe kwambiriria na Paxson Chumamoto Mombis TV tugagicokia ngatho ni gukoragwo kioya kanya ka gukorwo ugitwirorera muthenya wa umuthi ni tukite ginya gukuguo mwena wa Murang'a County koguo aikaria Murang'a ni mugutuona ngomothe na tukite kumagaria kana kuhe gitio kia mwisho mundu gwitwo Bishop Johhana na nikio tukire gukuguo handu hoikaini ta Kangema Funeral Home aruna kwa ni Maria maige mamwege koguo we mwiroreri witu ukire hau uguo no ukorwo gitutariria hihi urakoragwo ukimenya Bishop na njira ikihana atia na ndimwire kaingi na ni njugago kaingi okorwo nduri na kindu kiega ungiuga ti wega kwaragiriria mundu tigigira Ngai a judge maundu macio mangi koguo kundu no wikore thina-ini ni tondu wa kaundu waneka kana wanauga online gukorwo kihura mundu riku mundu riongi na twiragwo ati maguta mekaga atia ti wega kuorota ndungata yake ya Ngai ye ni aramenya na ni makorania na Ngai koguo nikio tokire muthenya wa umuthi gukorwo tukiumagaria Bishop Johhana na tugagiteka muno makiria tugatuma pole citu kuri andu othe a family Ngai araumahe thayo Ngai ateithie like ahonie ngoro ciao na Bishop akigia kihuruko gitathiraga yes wewe tege Gikeno TV uraririkana mundu ukigeneta Bishop Johhana na njira riku kana mwarikana atia okay nie dire dagia na one on one nake no nigimuonete online na ndiramurumagirira muno kuri gwo mwena wa TikTok riu nie kiregiuga arare Bishop na twanona akihoera andu aingi atumia athuri ciana na aige makire gukuguo na ni maukorwo tona kahinda ntuko tukiaraniria nawe koguo nie haria nie nditabi nafsi ndamumenyire through TikTok na koguo ndiramuwita muhunjia Bishop urahoyagira andu urari na kanitha urakoragwo agika andu deliverance okorwo uri na murimu uraguthumbura okorwo hari na moroho tuge citago generation curses cikumete thutha uguo ni gwarakoragwo agika tokorwo hihi mwiroreri witu no we uri atiriri design ire arakoragwo akihuthira gukorwo agika deliverance ndirakenagia andu aingi na nikio urakoraga agitrend na riu ugakora kaundu kau gake ni gokire na ihenya muno na gagitamba na njira nene no ningi agicoka riu andu nikio maraugaga uyu Bishop na atumia maundu maingi uguo noguo nikio ndamba kumera atiriri ukiuga menyererai tondu ni ndungata yake ni ndungata ya Ngai no maundu tondu makire online na nituonaga uria deliverance yekagwo na maundu macio mothe koguo reke tuge okorwo hari kindu fatie kuga na ni negative ikara na kio ngoro-ini reke mothe tuhe andu a family gitio tuhe Bishop gitio kia muthia tukorwo tukimuhura
kwĩyũrũkia na macio mothe kana nĩ nĩguo by the way ũgakindu gĩa bata mũno andũ matika comment ũru mũthenya wa ũmũthĩ matika nyina ndĩmera atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũkora ithuothe tũkagera njĩra ĩyo Bishop agera na gĩkuũ gĩaku gĩtigakinya atĩ tondũ atĩ nĩ ũndũ wa mehia marĩa wĩ namo atĩ tũkaji gũjudge tarĩu kwĩ andũ marauga atĩrĩrĩ nĩ ndĩramenyire atĩ ngandangigara mũno andũ matika judge mũndũ na ũguo tondũ nĩ hĩndĩ yake ĩrakinyire ya kũhurũka na mũndũ hĩndĩ yake ya kũhurũka reke ahurũke ino rĩa tũtongoria by the way ona ithuĩ ihinda ritũ no rĩgũkinya na no rĩrĩkinya koguo nawe ũrĩa ũtangĩenda gũtuĩrwo rĩ ndũgatuĩre mũndũ ũngĩ koguo tũhe family kĩrĩa tũhoere tu family na maũndũ nĩ megũkorwo makĩagĩrĩra nĩguo acio marauga atĩ nĩ maramenya ndangĩikara mũno gũtirĩ mũndũ ũmenyaga mũthenya wa mũndũ Ngai nowe jaji na Ngai nowe ũmenyaga na matua mothe twagĩrĩrwo gũtigagĩra Ngai na we wĩonaga mũthingu wahota gwĩkora atĩ we nĩwe ũgakorwo ũkĩhingĩrĩrio nja na arĩa wonaga marĩ ũru atĩ wonage tarĩu ta mũndũ ta Mbote tondũ nĩ anyua njohi mũno atĩ rĩu nĩwe ũkahingĩrĩrio nja mũndũ ta ũcio menya kwe genuine na Ngai endete andũ genuine wahota ũgakora atĩ rĩu ũrĩa areciria atĩ nĩwe ũkaingĩra ũkore atĩ we ũrahingĩrĩrio nja ũgĩcira ũmenye kĩndũ kĩa mbere njambe njuge gũtirĩ mũndũ ũkorwo ũtarĩ mwĩhia mũndũ wothe akwĩ mwĩhia kĩrĩa gĩkaga atĩ nĩ tha cia Ngai rĩu kĩrĩa gĩkoragwo gĩa bata nĩ kũmenya we ũrĩa ũraikarania na Ngai waku ũrĩa ũreka maũndũ maku bata ndũrahĩtĩria mũndũ na Bishop Johhana akĩruta mawĩra make rĩ niĩ ndigwĩciria he mũndũ ahĩtagĩria tondũ agĩka ũguo nĩ gũteithia akoragwo agĩteithia ũcio client acio kerĩ hena ũrĩa akoragwo akĩmateithia na akoragwo akĩmahĩtĩria rĩu inyuĩ mũgũkũ nja nĩ inyuĩ mũgatigagwo mũkĩjudge mũkiugaga ngakĩ no we nĩoĩ relationship yake na Ngai wake na nĩoĩ nĩ atĩ mararĩtĩte na Ngai na nĩoĩ nginya he mũndũ ahĩtũka thaa ici atwĩra nake nĩ ahonirio nĩwe na thaa ici tũraria nĩ okorwo Bishop Johhana kũrĩa igũrũ agĩkũngũĩra na araika makorwo maraigana bethe he kĩrĩa yugaga atĩrĩrĩ andũ nĩ makamaka mũno matu-inĩ tondũ he mũndũ andũ meciragĩrĩria na maitho he kĩndũ rĩrĩ njetire ndirĩ mũhunjia he andũ rĩrĩ he mũndũ meciria-inĩ make eciragĩria ũyũ nĩ matu-inĩ direct hihi nĩ tokorwo nĩ ũrĩa ahanaga righteous nĩ tokorwo nĩ ũrĩa andũ monaga ũyũ na Ngai nĩ taumaga matu-inĩ agacuka thĩ rũcinĩ na rĩu nĩkĩo twĩragwo atĩrĩrĩ it will be shocked juu matu-inĩ no gũgakorwo na indo cia kũmakania mũndũ ũcio wonaga tata agakorwo kuo no ũkorwo nĩ ona nĩ agagũkaribisha ũcio wĩciragĩria ta agakorwo no ũmwage koguo it's not good to judge macio mangĩtigira Ngai na yes tondũ rĩrĩ ona Ngai agĩta mũndũ kana mũndũ agĩitĩrĩrio maguta ye nĩoĩ oĩ na nĩ makorania na Ngai hihi nĩ ahũthĩrie maguta macũru kana nĩ ndahũthĩrire wega kana ekire atĩa hau tũtigagĩra Ngai koguo onawe ereria itũ nĩ tũmwendete mũno nĩ wega rĩmwe mũgetĩkagĩra tũkamũtara hanini okorwo harĩ kĩndũ ũngiuga negative at least tiga kwĩingĩria bara-inĩ iria we ũtangĩhota kwĩruta hihi kaũndũ gakũhanĩkĩra in future tokorwo nĩ tondũ wa kaũndũ wekĩte tokorwo comment online tondũ kaingĩ wonaga ngina mostly ũhoro wa ndwari ningĩ nĩ igagĩrĩrwo mũno ũgakora harĩ mũndũ akerwo huyo ni kujifanya sijui nini na nini and then in future tondũ nĩ wa commentaga mũno out of kutojua knowledge ũgakora waikoraga thĩna-inĩ ta karĩkũ ta kau koguo nĩ wega like to mind to what we are talking online yes ni na remetu holier than thou mamenye Ngai nĩwe judge na Ngai nĩwe ũkaigĩrĩra tiri harĩa nĩwe ũgatũthimania na wewe onako ũtarĩ mwĩhia atĩ we nĩwe mwega biũ tondũ ũkoraga mũndũ arajaji mũndũ na mũndũ ũcio na nĩ mwĩhia nginya gũkĩra gũtikĩrĩ mehia mega no we ũjanjanaga na nawe ũrĩ o mwĩhia no na tikuga atĩ guarantee nĩ ũgathiĩ igũrũ na gũtirĩ mũndũ wĩkaga nĩ agathiĩ igũrũ guothe nĩ kũgiginyana tarĩu Mombisi we nĩ ona kogathiĩ matu-inĩ kogathiĩ tene nĩ wona kogathiĩ tene harĩa gabere okay no ni Jumamoto rĩ igũrũ no kinya ũngĩgakinya ũnjage rĩ ũkamenya mahĩtia njĩra we nĩ wona kogathiĩ igũrũ wĩnjĩtĩkĩtie mũno njĩtĩkĩtie piũ ĩni we nĩ wona kogathiĩ niĩ ũcio onani nĩ njĩtĩkĩtie na koguo nĩ hoyaga Ngai mũno
andeithie nigetha to ni ndiriragiria gukamuona so andeithie guikara uria njira ciake kiria njira-ini ciake yes nigetha ngathi gutire mundu ngienda kuhia kigaruragwo ni shaitani ndiguaga atia kuona kiruko kiria ni kindu kiria njui ni riri iguru mundu wothe no nginya agathii we mwehia yani we mwaganu we mwehia kana ki tuthie tutwirwo cira riu aria ngaiaga ria makoneka riu tiega piuri ke iguru ni akireni ngakongeta na maritwa nie dige skip nie matuine we tutigage kinywa rero tukimurehera news ako serious onake ariona maundu makumakia andu ni ajia ucio ni ajia matuine nguga matuine ri matuine mundu ciari gatenie ndigathie matuine ngake ya guthia tena ni ngakongeta na register ni ngakongethoma aria mekuingira na aria mekuingira arafu gwatire ona kaba utuike washman ukira gwika atia ukorwo nduri kuo so atabeta ni kwe watchman ama ni kwe cleaner bora tu niko huko okay mwiroreri twamba gukinyia hau kaya to nigetha tukuoni maundu ma mothe na kwa magiri please eke juge hakwa eroreri ya Paxson ni muri ingi muno 125 at least muginyi at least 10k followers please jetago gikeno TV nende ha content njega muno na riu ni jikago ria ni ngorago kurigwo kwa United kogo ni muri nyonaga na mundu gwitwo Paxson they how ogwo ha gikeno TV please muni follow na andu akikuyu star endeni kwa gikeno TV muni follow andu a Mombis endeni kwa gikeno TV muni follow tamere ni getha mamuigwe niguo atuma moto muikare o hau to mutinetwo ati twero rangi turagura kwa United Paints mundu enda rangi yes rangi mwega na sio ni aratwirorera haha icio wa United Paints na ndirameria atiriri wenda rangi mwega ungithii hardware-ini iria ihakuhi nawe uthio ugure rangi wa United Paints Unicolor premium paint kwiri na rangi ya economy na premium so wagura premium the better the premium paint inaitwa Unicolor tondu hena ka token hena to cash we always appreciate our clients kugwa hadi na token iri hau ugwa unapata ka lunch unapata ka supper unaweza buy so ukibuy Unicolor mutiga confuse Unicolor ni ya United no wagura United Paints hatiri naga token no wagura Unicolor hari nako kugwa unapata ka lunch unapata ka supper yes just go there sisi hatubahatishi na quality but then mwana tunashidira zawadi muno koja mrage ni muno by the way yeah the most recommended quality paint brand in Kenya na recommended one alafu our paint ni quality na affordable yes wow kogo andu ginya chima mutotu kwenda kuhaka rangi kana gwaka akore rangi wa United Paints mukona rangi wa kuhaka mundu to taru mundu muiru ahako eruhe ta Paxson jamu tiraga Paxson tiraga Paxson taiga mundu ringi muiru ahako rangi Noigwa ndaririo yi nega ni Paxson ni mukona rangi wa kuhaka mundu Mungu thondekwo United Paints kwa ndonia mura mix rangi ginya na computer yes technology ni riri to invest in technology riu ni twumire kuri uguo tene tokorwo wagurite rangi wa United Paints tene na andu amenyete right now we have matured we have grown we are like to take it a step alafu okeria thafari ya jagia na ke that I can promise you our paint ni modern technology etagwo tilting ona ni ndani tare tware wega okorenda kara fulani kuna color codes una mix tu pale kwa computer kama DJ and then unapata hiyo rangi kara tilting kabisa yani na nuko rike turarikia ita kurega live tokota kumenyithia maundu mega korwo maikarite muthenya wa mothe na ni mwakeigua muthii mugure rangi wa United Paints by the way na sio mchezo rangi yao iko sawa kabisa ungienda rangi taru he andu mathia makagura rangi kundu wa kanyumba yaku rangi waikaraga ni ukona rangi ucio ni rambia kunuka wathi go kwa United Paints ona ungikorwo wi hau na ringi ginya by the way ni ginya mundu gikorwo ndoi horo wa rangi ni murabundithia ginya mundu consult ni neretherwo wega tondu he mundu koraga kwanza tawe nyonaga we na gathina ka color matching kwa ni ekerie red na green muthenya twiraga tiriri igongona-ini ekire pink na yellow
Yani kuna ile kitu inaitwa color matching, like color ege match. White no imagine grey ugo, like kuna free consultation, maybe dore na idea ya kiria kwenda kuhaka nyumba yaku. No tukwira sitting room kana jadia dagaragi shouting sana. Nona arafu thini okoro ni kairete kenda kuhakiro ragi muna, okoro ni kamwana kenda kuhakiro bedroom sireu niguo ndiraririria. Koguo kwena free consultation. If you don't have any idea, just come and then tukagutariria maundu macio mothe. Reke hena namba. Hena namba. So guys, no hore thimu ino na uge wona andu megwetwa Paxson TV, Triple M wa Gikeno TV na mundu gwetwa Chumamoto, Mombies na Kikuyu Star. Nio wamona na makwira ugure rangi ni ukuheo ka discount na bado katoke ni karaji wui kwa jale mekumba wa Paxson TV moke mogene maka ure no gutigira ni maheo discount exactly. They will just go sema umetoka kwa Paxson TV ka discount lazima na ka lunch. So namba ya thimu ni 0700 345 345, as simple as that. 0700 345 345 horadha ishi kabisa. Na vile uka amwira othiete hena dumetagwo Justice Electronics and Home Appliances uthiwiria wa United Paints. Kuna dumetagwo Justice Electronics and Home Appliances makoro hare kihuguro na turahikuria branch kuna mena utawara no tumeria atiriri waka nyumba wahaka rangi yako smart riu indo cia nyumba urathi kugura ku Just Save and Home Appliances eti hawiti hega mundu ena mwako warekia haka rangi wa United warekia gura indo ciake cia nyumba kuma kwa Just Save wate kwa Nairobi Outpatient Gulf Limited kabisa. Wenda guthi Dubai, wenda guthi Saudi Arabia, uga reach Grace Mudhuma kana Mudhuma Agencies. Niguo na wenda ite njega cia guikarira nyumba yaku ugathie kuria kwa Links Furniture. Wega ta wega. Yani numurona twina ma plugs. Na wenda guikara kundu gwetagwo Malindi. Contact Malindi Shamba. Wow. Malindi Shamba. Thank you very much. Kula magomero solutions. Tukorera hau guo. Yeah. Dikora kwa muno thengio muno ne. Tukorane kuri guo body view. Gushira theci ni makinyite. Rutwetereire gukorwo tukigwa ritwa nigetha tukorwo tugithie hau guo. Mutigatureki andu aitu. Na muririkane gukinya Gikeno TV muginye 10k. Aki ukikuja tu comment useme umetoka kwa Paxson, umetoka kwa Chumamoto. Aki I will really appreciate. Na furahingi sana. Kabisa. Thengio muno ni acio makoro makirorera kwa andu aingi muno ni ndona mundu tagwo Just ndakona na mundu tagwo Charles Ihiga, Patrick Guchu, Robert Haya, Laura Muthoni na wengine wengi. Inyothe kuria wakoro kirorera kwa Kikuyu Star TV, kwa Chumamoto Media, kwa Gikeno TV, kwa mundu ikaineta Mombies TV. Thank you very much for watching. Asanteni sana, tuko tukiaraniria garasha moja. Turu. Asante sana. Ni aso ugire thina mbere ucoga Chumamoto.